inaugua, tusilaumu hasira, maradhi ya kiakili. Ruto na Gachagua kutofautiana hadharani ni aibu kubwa. Serikali iwekeze zaidi katika Harambee Stars. Asimulia mateso aliyopitia Saudi Arabia. Wana kijiji gizani miaka 44 licha ya kuwa karibu na kituo cha umeme mto Takwel. Aliyeshtakiwa kwa kushambulia polisi kujua leo ikiwa ataachiliwa kwa dhamana. Pigo kwa wamiliki baa, koti ikitupa kesi yao kupinga agizo la waziri. Mauaji, rafiki yake meneja aliyeuawa azuiliwa na polisi. Muguka wahofiwa kuchochea ugaidi kaskazini mashariki. Madzayo ashinikiza kaunti zilipe KEMSA bilioni 2.8 zinazo daiwa. Wawili wakamatwa kuhusiana na mauaji ya mwajiri wao Homa Bay. Wavinya Ndeti aonya wanaochoma makaa kaunti ya Machakos. Raila sasa aunga Rigathi Gachagua kuhusu mfumo wa ugavi wa pato la Kenya. Mswada unaokinga mawaziri wa kaunti wasifutwe wasukwa. Mwanamume afungwa jela miaka 7 kwa kushambulia afisa wa polisi Kakamega. Wakenya wapinga ushuru wa mkate. Ucio niguo horo rio hetwo warie gatheti-ini ino, no kiria akenya manena kioneki ati kana mugambo wao ni ukuiguo kana megukorwo ni ndumiriri ati maundu maria marega ni mahetukio matekurio ciuria ona moritio ciuria. No horo ucio niguo wikitwo warie gatheti-ini ino, hagacoro mbica ya mugate na akandikwo msiguze mkate. Asilimia 87 ya Wakenya wanapinga mswada wa fedha 2024 ulio na mapendekezo ya kuongeza ushuru wa mkate hadi asilimia 16. Utafiti umeonyesha kulingana na utafiti uliofanywa na kampuni ya Infotrack kuhusu athari za mswada wa fedha 2024, Wakenya wengi wanahisi Kenya inaelekea pabaya. Matokeo ya utafiti yaonyesha asilimia 84 ya Wakenya wanapinga kuongezwa kwa ushuru unaotozwa mikate na bidhaa zinazotumika kila siku. Haya, Maria me gatheti-inĩ iria ndĩ nacio na ndĩ na gatheti thatũrũcinĩ rwa ũmũthĩ. Maya nĩmo mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ici ciothe. Rũgano rũrũ rwĩ gatheti-inĩ ya Gĩthwaĩri no rũrũ rwĩ page 1 gatheti-inĩ ya Daily Nation. Why Kenyans reject tax bill. Akenya aingĩ na Akenya nĩ mayarĩtie na makearia na njĩra nene mũno, nĩ moigĩte mũtigatũgathĩkĩre magoti maya nĩ megũka gũtumania. Akenya nĩ marathiĩ na mbere na gũkaya, tũtiũĩ kana makaya mao nĩ megũthikĩrĩrio tondũ na mwaka mũhĩtũku Akenya no makayaga nao magĩkayaga. Abithaa gĩthirikari no mathire na mbere na gũtua matinaigua mũkaya ũcio wa Akenya. Koguo na rita rĩrĩ tũtikiũĩ kana nĩ megũthikĩrĩrio. No Akenya nĩ marearia na nĩ Akenya kuma ikĩro ciothe, kuma makanitha, kuma NGOs gũthiĩ nginya ene iganda na makambuni othe nĩ maroiga atĩ magoti maya maroka gũtumbũra maũndũ, maroka kũritũhia maũndũ. Nĩ Akenya a ikĩro ciothe maroneka nĩ mareganĩte na mũtaratara wa magoti tondũ wendekithĩtio thĩinĩ wa finance bill. Gatheti-inĩ roiga 80% Akenya 8 harĩ 10 nĩ mareganĩte na magoti maya merũ. Maya nĩ magoti marĩa mabangĩte gũkorwo makĩgathĩkĩrwo mũgate. Maguta ma thanarĩ nĩ mekũgathĩkĩrwo magoti merũ. Motungata ma kĩmbeca, ngari nĩ ikũgathĩkĩrwo onacio magoti, na tũraria ũhoro wa vehicle tax. Koguo haha nginya nduthi na tukutuku nĩ irathĩkĩrwo magoti maya merũ. Ona igoti rĩerũ rĩretwo rĩa eco levy rĩrĩ andũ nĩ maregete. Nĩ ũthuthuria mwerũ ũronanĩtio ũguo 77% ya Akenya nao nĩ maroiga maũndũ mahĩtũkio ta ũrĩa mahana thĩinĩ wa finance bill, maũndũ maya megũka gũthũkia maũndũ makoretwo me maritũ. 87% ya Akenya nĩo maregete igoti rĩa VAT gĩkorwo gĩa 16% gũkorwo rĩkĩgathĩkĩrwo mĩgate. 86% ya Akenya nĩo maregete igoti rĩa VAT gũkorwo rĩkĩgathĩkwo na kuongererwo motungata-inĩ ma kĩmbeca. Igoti rĩrĩa hĩtũkio ũtungata ta ũrĩa ũkoragwo wĩ wa kĩmbeca thĩinĩ wa thimũ tũrĩa wĩtagwo wa M-Pesa, maũndũ macio nĩ megũcoka gũtuĩka nĩ mekũgĩa goro. Kambuni nginya cia kĩmabũrũri nĩ iroiga magoti maya mahĩtũkio nĩ kweheria ũtungata bũrũri-inĩ wa Kenya. Kambuni ta Uber, Bolt nĩ iroiga no tũremirwo nĩ wĩra na tũthame tume Kenya. Ona rĩu nginyagia kambuni nene ta Coca-Cola nĩ iroiga aca magoti maya mahĩtũkio no tũbutanĩre mawĩra kana hihi ona wĩra ũkĩreme. Macio mothe nĩ maũndũ
Tuna maratario nĩ ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ĩkoiga why Raila and Kathy are pulling together. Rĩu nĩ kũroneka Raila Odinga na Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩ ta mathiĩte ũguo mĩario yao ĩkahana kũringana. Ririkana aya tũtiukiuga nĩ arata a gĩciaca, no rĩrĩ rita rĩa mbere nĩ kũroneka Raila Odinga mena Rigathi wa Gachagua othe nĩ maranyita mbaru mũtaratara ũkoretwo wĩna ngucanio wa ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ ũrĩa wĩtagwo wa one man one vote one shilling. Na Raila aroiga haha ti ũhoro wa maũndũ ma kwĩheithia ngumo, gaka nĩ kaũndũ twarehete thĩinĩ wa BBI. Na Raila aracoka araikia kaũndũ ga bata, aroiga niĩ ndĩna gĩkeno atĩ finally kana mũthia Deputy President rĩu nĩonete ũtheri onake akona he bata mbeca ikorwo ikĩgayo na ũingĩ wa andũ. Ririkana ndeto ĩno hĩndĩ yarehetwo BBI-inĩ nĩ yacokire gũteanĩrio na ĩkĩregwo na ĩkĩhũrwo mũno, no andũ aingĩ rĩu nĩ mambĩrĩirie gũkĩmĩcokerera nĩ kuona anga he handũ hatathire wega. Ũcio nĩ ũndũ ũratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya People Daily, rũgano rwa page 1. The master of double speak, mundu rero haha ni master wa double speak ni President William Ruto. Double speak ni kuga oyo ni master wa mĩario mũgarũka. Ni mundu waragia ũmũthĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ningĩ akericũkwo akoiga ũndũ ũngĩ. Ni mundu kiugo gĩake ti kiugo kĩrũngerĩru, ni kiugo gĩikaraga gĩgĩcenjagia hihi kũringana na mahinda. Na ngathĩti nĩ gatarĩria President William Ruto aretwo master wa double speak kana mundu wa mĩario mũgarũka. Ni tondũ maũndũ marĩa aragia mbere ya ithurano rĩu timo wararia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ateanĩirie ciĩranĩro hakuhĩ ciake ciothe iria ĩrĩire andũ hĩndĩ ya kambeini. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa ekaga kambeini President William Ruto nĩigaga andũ arĩa a gĩkĩro gĩa thĩ arĩa metagwo mahasira nĩigaga nĩ makarũmbũiyo, nĩ magekĩrwo mbeca mũhuko. Andũ aya nĩo magagĩkorwo makĩrorerio maũndũ marĩa mega mũthenya wa ũmũthĩ. Aya a gĩkĩro gĩa thĩ arĩa thĩni nĩ gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa ngarama nene ya mũtũrĩre, na ingĩ nĩ gũthirĩkana mathinĩkanĩte nĩ ũndũ wa magoti mũgũkoro. President William Ruto no oigĩte atĩ angĩkoya thirikari andũ matikamomorerwo ro ũguo gũkĩra rũcinĩ rũmwe ũkona iragita ikĩenda gũkũmomorera nyũmba, ona nĩ gwatuĩkĩte andũ matanamomorerwo. Andũ nĩ marĩambaga kũrũmbũiyo na njĩra njega ya ũmũndũ, na andũ makamenyeka kũrĩa mangĩamba gũtwarwo mamomorerwo. Mũthenya wa ũmũthĩ wathikĩrĩria kuma Gĩkomba nginya kũrĩa kũngĩ, andũ nobu nginya kũrĩa ta Mathare, andũ nobu marauga nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma ũmomori wa nyũmba, na maratigwo mamomorerwo gũtarĩ kũndũ marerwo atĩ mangĩthiĩ. Ona nĩ agwetete kaũndũ akoiga nĩ ngĩgathurwo nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa ndagereirio, ndikenda deputy wakwa nake gũcoke gũtuĩka atĩ nĩ ekũgera ruo-inĩ ta rũu. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraigua maũndũ mangĩ, ona tũkaigua ũhoro wa Deputy President Rigathi wa Gachagua gũkorwo akĩagagio, ona MPs kũmwagĩra gĩtĩo na makoneka aya nĩ andũ mareka maũndũ maya tondũ hena harĩa mararuta hinya. Macio nĩmo maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na reke njoke nĩgetha tũtambũrũkie ndeto twarĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Kĩama kĩrũgamo. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete, na we member. ona members makarũgamĩrĩrwo wega na magakena. JKA imesija Na tumesija. Jumatatu nginya gatano kwĩgangara cemania na board chair Gathaiya Dennis karibu sana twĩgangare na section Goni Wathoita Rĩu rĩ thĩinĩ wa kwĩgangara nĩ mũthenya Jumatatu nginya gatano kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Wirorere ibindi iria wendete cia TV cia gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri, thinema na mĩthako yothe ya Premier League ĩmwe kwa ĩmwe na Showmax. Wirorere kĩrĩa gĩothe ũngĩenda ihinda o rĩothe o kũrĩa guothe ũngĩkorwo wĩna Showmax. Kwĩna riũa kana mbura, wĩgwatĩre Showmax thimũ-inĩ yaku ya tablet kana smart TV ũkĩhũthĩra ciringi 300 tu o mweri. Kwĩgwatĩra Showmax ũrabatara kũdownload app ya Showmax ũmũthĩ thimũ-inĩ yaku ya guoko. Wĩnyitĩre Showmax, wĩyonere Africa, wĩyandĩkithie thĩinĩ wa showmax.com. Rĩu reke tũcoke ngathĩti-inĩ ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard.
Rĩu Raila Odinga na mũndũ tũngiuga matihotanaga gĩciaca Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩ kũroneka mararia kĩmwe maũndũ-inĩ megiĩ ũgai wa kĩgĩna na formula ĩrĩa ĩtagwo ya one man one shilling. Raila nĩ aretĩkĩra kũiga formula ĩno gaka nĩ kaũndũ gakoretwo kena ngarari nyingĩ no akũiga haha ti ũhoro wa kwĩheithia kana ũhoro wa gwetha ngumo. Ndeto ĩno ya one man one shilling nĩ ndeto yarĩrĩirio mũno mũcemanio-inĩ ũrĩa wĩrĩga wĩtagwo wa Limuru 3. No ririkane ĩno ti ndeto ng'eni, ĩno no ndeto yatarĩirio wega thĩinĩ wa rĩendekithia rĩacokire kũrehe ũrugarĩ rĩrĩa rĩetagwo rĩa BBI. Raila araragia kũrĩa Chungwa House na araragia thutha wa kwamũkĩra matua na maũndũ marĩa makinyanĩirio thĩinĩ wa mũcemanio wa Limuru 3. Na nĩ aroigire ũhoro wa one man one shilling nĩ ũhoro wa kũrehe ũiganania ndeto-inĩ ya ũgai wa kĩgĩna. Na ona aroiga nĩ maheni gaka ti kaũndũ kangĩhinyĩrĩria icigo imwe cia bũrũri ta ũrĩa ndeto ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kũhiũranio. Raila nĩ aroigĩte atĩ rĩu we nĩ akenete nĩ kuona Gachagua onake rĩu nĩ akinyĩte handũ akona ũtheri ndeto-inĩ ĩno ya one man one shilling. Gachagua nĩ aratindĩka ndeto ĩno na akoiga kũgĩa na ũiganania nĩgetha andũ o ũrĩa makoretwo makĩrĩha igoti nene o ũguo gũgacoka gũtuĩka atĩ noguo mangĩkĩgaĩrwo mbeca iria nyingĩ. Na akoiga ti ũndũ mwagĩrĩru atĩ andũ arĩa monekaga makĩrĩha magoti marĩa maingĩ acio nĩo makoretwo makinyĩrĩrio na maũndũ maya megiĩ ũgai wa kĩgĩna. Na akoiga atĩ ona ti kĩhoto atĩ constituency ta ya Ruiru ĩna andũ 800,000 gũkorwo ĩkĩgaĩrwo mbeca ciganaine na constituency ĩna andũ ta 20,000. Nĩ ũndũ ũkĩrĩ wa bata kuona atĩ Raila rĩu nĩ aroneka akĩnyita ndeto ĩno mbaru nĩ mũgambo wa bata ndereti-inĩ ĩno yothe. Raila oho nĩ aroigire atĩ Akenya nĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Na Raila ndeto-inĩ ĩno nĩ aronekire atekũnyita mbaru mũtaratara wa finance bill na akoiga atĩ mendekithia maya mamwe marĩa me thĩinĩ wa finance bill mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ mekũhĩtũkio akoiga Akenya nĩo mekuona ruo rũnene kana Akenya nĩo megũthinĩkana. Raila ndanatĩtĩrithia ndeto ĩno mũno, ndakoretwo akĩaria mũno maũndũ marĩa mahana tarĩ ma kũmũrĩka thirikari. No na kũrĩ ũguo Raila nĩ aroretie atongoria a Azimio kũrĩa bunge nĩ aramerĩte meyumĩrie wega na matetere mũingĩ. Na aroiga ti ũndũ mwagĩrĩru wa bunge gũkorwo mahingĩte maitho kana kũhinga matũ na gwĩtua matirona o hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũthiĩte na mbere na gũkaya. Ndĩritũ Mũrĩithi nake nĩ aroigĩte ũhoro wa one man one shilling atĩ ti ũhoro wa kuuga atĩ andũ amwe matunywo kĩrĩa megwatĩire kana icigo imwe cionekanĩka ciatunywo mbeca. Nĩ aroigaga maya ti maũndũ ma kuuga icigo imwe itunywo mbeca atĩ nĩgetha mbeca icoke gũtuĩka nĩ ciarũrio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ aroigaga gaka nĩ kaũndũ ka ũiganania wa icigo ciothe cia bũrũri wa Kenya. Ndeto ĩyo no tũkomĩona ngathĩti-inĩ ĩngĩ koguo twambe tũthiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ithurano cia kĩama kĩa UDA gũkũ Nairobi rĩu nĩ itĩrĩirio nginya hĩndĩ ĩrĩa gũtoĩkaine kana gũtiĩrĩtwo ciatĩrĩrio igacoka gwĩkwo rĩ. Na gaka nĩ kaũndũ karehete wagagu kũrĩ delegates na mũno na arĩa mena wagagu nĩ arĩa makoretwo mebangĩte na arĩa makoretwo me kambĩini-inĩ tondũ nĩ maretha itĩ. Ndeto ici nĩ itũmĩte kũgĩe na thigithigi kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UDA ona nĩ kũratuĩka atĩ ĩno nĩ ta njama ya kweheria andũ amwe arĩa marahotanĩte itĩ ikĩro-inĩ cia ward na constituency. Ririkana ithurano icio cia ward na constituency nĩ irekĩtwo no andũ amwe nĩ marona ĩno arĩ njama ya gũka kweheria amwe arĩa marehotanĩire itĩ ici. Na nĩ kũratuĩka maya mothe nĩ maũndũ ma wara ũrakungio. James Gakuya nĩ aretha gĩtĩ kĩa ũtongoria wa kĩama gĩkĩ gũkũ Nairobi. Nĩ aroiga mũbango ũyũ wothe nĩ wa kũmwagagia atĩ tondũ delegates arĩa aingĩ makoretwo marĩ mwena wake kana arĩa makoretwo maiyũkĩtio nĩ mwena wake na akoiga andũ ake nĩ aingĩ makĩria itĩ-inĩ. Gakuya nĩ aracemanĩtie na delegates 200 mũthenya wa ira. Ũyũ nĩ mũcemanio ũrarĩ kĩharo-inĩ gĩa gũkũ Kasarani na aroiga nĩ ekũrega ndeto ĩratindĩkwo ya atĩ kũgĩe na consensus. Nĩ aroigaga atĩ kwĩna ndeto ĩrerwo kũgĩe na wĩtĩkanĩrio na akoiga haha hatirĩ ũhoro wa gwĩtĩkanĩria nĩ andũ maitane irebe-inĩ nĩgetha kuonekane atĩ kĩama-inĩ kĩa UDA kwĩna maũndũ ma waragania. Rĩu Gakuya nĩ aroiga ona ithurano akorwo ti cia wikendi no to nĩ igĩtĩrĩirio. Nĩ aroiga nĩ wega kwĩranwo wega ithurano igagĩkorwo ci cia mũthenya ũrĩkũ. Akoiga ũndũ ti ũmwe nĩgetha andũ mebange na moke marĩkĩtie wĩra ũcio wothe wa gĩthurano. Oho Gakuya nĩ aroigĩte atĩ we nĩwe wĩhandĩte na ti deputy president ũmũhandĩte. Nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩario gũkerwo atĩ ahandĩtwo nĩ deputy president Gachagua. Na akoiga ndeto itige kũgĩranio we nĩ mũndũ kĩũmbe wĩhandĩte. Gakuya nĩ aroiga ti mũgeni maũndũ-inĩ megiĩ gĩthurano na akoiga arathiĩ ithurano-inĩ ciake cia gatano koguo gũtige gũkorwo gũkĩhũranio ũhoro atĩ we nĩ ararũgamio nĩ deputy president. Na akoiga arenda kwĩrũgamia nĩgetha atitimũrane na gavana wa Nyeribi Johnson Sakaja. O rĩngĩ aya erĩ maretha gĩtĩ kĩa chairman kĩama-inĩ kĩa UDA gũkũ Nairobi. Millicent Omanga ũrĩa warĩ seneta wa gũthukio nĩ ararĩ mũcemanio-inĩ ũyũ wa Gakuya nake nĩ aroigire atĩ Sakaja nĩ ambĩrĩirie kũhingĩra andũ arĩa mataramũnyita mbaru mabiacara na agacoka akoiga ũrĩa andũ arĩa matarĩ mwena wa Sakaja makoretwo makĩagagio na angĩona gũcoka gũtuĩka nĩ marenderio guoya ihinda-inĩ rĩu.
Gatheti nä raiga njatåkano thä inä wa kä ama kä a UDA nä ironekana ithiä na mbere na kwä hä rä ria andå na President William Ruto nä maroneka no marathiä na mbere na gå kä rä ra Deputy President. MPs aya makiaria nä marokä rä re Gachagua na makoiga siasa ciake nä siasa cia å kabira. MPs aya mararagia me kå rä mwena wa Nandi, maragia me kå rä Nandi må thenya wa gatatå na makoiga atä o ta å rä a President aroigä te o nä megå thiä na mbere na gå tuä kania bå rå ri å yå wa Kenya magä na mbere na maå ndå marä a maroiga nä maå ndå ma maendeleo. Gachagua we nä å rä tie MPs aya makoretwo magä tuä kania bå rå ri wothe kana nä wä ra marä kä tie o må ndå gä cigo-inä gä ake ona nä akinyä te handå akoiga ambunge marå maå ndå thä inä wa icigo ciao cia mbunge na nä å rä tie kå rä aya makoretwo magä tuä kania bå rå ri mararuta mbeca tondå aingä makoretwo magä thiä na mbeca na makonia o hä ndä ä rä a må ingä wa bå rå ri wa Kenya no gå kaya å rakaya. Umwe wa arĩa marokagĩrĩra Gachagua mũno nĩ Kimani wa Icũng'wa na wa Icũng'wa akoiga atĩ siasa cia ũkabira nĩ ironeka nĩ icokete na Icũng'wa akoiga ateti ethĩ nĩ matige gũtitimũrwo na Icũng'wa aronekaga kana no aronekaga nĩ araregana na uge wa Gachagua. Gachagua nĩ akoretwo akiuga andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya manyitane makorwo makĩaria me kĩmwe no Icũng'wa akoneka nĩ araregana na ndeto ĩno na akoiga bũrũri ndũngĩgũcoka gũtuo tarĩ gĩcagi na akoiga thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ ahũri amwe a siasa mena meciria mahana tarĩ ma o gĩcagi. Macio nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard na ngathi na mbere na ngathĩti ĩno. Mundu ũmwe wa mĩaka 25 nĩ kũratuĩka nĩ ararathirwo nĩ borithi na aroragwo hĩndĩ ĩno gũkoretwo na ũmomori wa nyũmba kũrĩa mwena wa Mathare. Aya nĩ andũ maramomorerwo nyũmba no thengia wa kũmomorerwo nyũmba mwanake ũyũ wa mĩaka 25 nĩ aracokire kũrathwo na aracoka kũragwo. Andũ Mathare makoretwo makĩrĩra nĩ ũndũ wa kũmomorerwo manyũmba no bamĩrĩ ĩno ĩmwe kũratuĩka rĩu ĩna hathara ndambu tondũ nyũmba yao nĩ ĩramomorirwo no ĩkĩmomoragwo o nake mũndũ ũyũ wao nĩ aracokire kũhũrwo rithathi na aracoka gũkua. Etagwo Cyrus Wambua ararathirwo mũciĩ kana tuge arathĩirwo kũrĩa tũire etĩte mũciĩ mĩaka yothe tondũ nyũmba ĩyo ndĩkĩrĩ ho. Kũrĩa tũire etĩte mũciĩ mĩaka yake yothe gũkũ nĩkuo arakorirwo na aracoka kũhũrwo rithathi nĩ borithi. Wambua arathĩirwo kĩbanda-inĩ harĩa makoretwo makĩrutĩra biacara mena nyina marugaga wĩra kana marutaga wĩra wa kũruga na kwendia mandathi. Borithi kũratuĩka marathũkirie rithathi hĩndĩ ya ũmomori ũyũ tondũ andũ nĩ mambĩrĩirie mateta. Nĩ kũratuĩka atĩ Wambua na nyina wake marokete kĩbanda-inĩ kĩao tene nĩgetha makaruge mandathi ma kwendia. Me ũrugi-inĩ wa mandathi nĩrĩo macokire kũigua maragita marĩa metagwo bulldozer na nyũmba yao ya gũikara ĩrĩ thutha wa kioski ĩno. Ũguo mbere nĩ kioski ĩno ya kwenderia mandathi, hau thutha noho maikaraga. Koguo nĩguo macokire kũigua iragita hĩndĩ ĩrĩa ciokete kũmomora nyũmba ciao. Iragita kũratuĩka ciokĩte o rĩmwe iterĩgĩrĩirwo. Maigua iragita nĩrĩo Wambua na nyina mambĩrĩirie gũthara indo imwe ciao makĩambia gũthara thaburia na mandathi marĩa marugĩte nĩgetha macicokie na haha thutha haha maikaraga. No Wambua marĩkia gũthara indo ici nĩ acokire kuona iburi rĩao rĩ hau nja he iburi makĩambĩte harĩa andũ mangĩgĩikara makĩrĩa mandathi. Akĩona iburi rĩ nja na agĩciria athiĩ nja nĩgetha athare iburi ona rĩo rĩingĩrie nyũmba na athiĩ kweheria iburi no kũrathwo arathirwo. Nyina kũigua mũrurumo wa rithathi nĩ ahanyũkire gũcũthĩrĩria na akĩhanyũka akorire Wambua ethĩ agĩthiĩ gũtuĩkana. Nĩ mageririe kũmuoya kũmũteng'eria thibitarĩ no na ndakinyire thibitarĩ agĩkinya thibitarĩ arĩ mũkuũ. Rĩu ikundi cia ihoto cia ũmũndũ nĩ ciambũrũrũkĩtio mũno nĩ maũndũ maya mothe na ikundi ici cia ihoto cia ũmũndũ nĩ iroiga andũ arĩa athĩni nĩo makoretwo makĩonwo tarĩ kĩndũ kĩ magigi makoretwo makĩrangĩrĩrio thĩ gũtarĩ mũndũ wĩna kĩeha kana aya nĩ andũ maratuo kana magekwo maũndũ ma ũnyamũ. Ikundi ici nĩ iroiga ona ũmomori ũyũ wothe wa manyũmba wambe ũtigithio o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩcoka kwĩrwo kana kwĩna mĩbango ya kũmenya kũrĩa maingatithio megũgĩcoka gũkĩrorio. Ona ikundi ici nĩ iroria rithathi cia biũ irahũthĩrwo nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mathiĩ kũmomorerwo manyũmba ihinda-inĩ rĩu. Makiri ma andũ nĩ kũratuĩka rĩu me thĩna-inĩ mũnene thutha wa kũmomorerwo manyũmba magagĩcoka magatigwo oro ũguo mekonotete. Amwe maraire nja heho-inĩ mena ciana nyinyi cia ngenge tondũ mamomorerwo nyũmba ciao maratigwo oro ũguo. Thirikari nĩ ĩroiga atĩ andũ arĩa maramomorerwo nĩ andũ arĩa makĩte hakuhĩ na njũĩ no aingĩ nĩ maroiga atĩ mahithũkĩirwo oro ũguo gũtarĩ na notithi. Mũtumia ũrĩa etwo Agnes nĩ aroiga we arathiĩte wĩra koguo nĩ kuma aroimĩte mũciĩ no akiuma wĩra agĩcoka arakorire harĩa nyũmba yake ararĩ arakorire iganjo nyũmba nĩ ĩigĩtwo thĩ gũtirĩ kĩndũ oro na kĩaratharĩte nginya nguo ciake cia gwĩkĩra nginya gathaburia kamwe ndanathara. Ona ciana ciake nyinyi akorire hĩndĩ ya ũmomori wa nyũmba nĩ ihurunjirwo nĩ iragita nĩ ciana arethaga nĩ aragĩcokire gũciona no aroria kĩũria oro kĩmwe ici ciana nyinyi ngũciroria nakũ ndũrĩ ona kĩndũrĩ nginya mbia. Mwaria wa gĩthirikari nake orio nĩ ngathĩti ĩno maũndũ maya nĩ aroigire andũ nĩ megũthiĩ na mbere na kũingatithio na koiga andũ maraingatwo nĩgetha matikoragwo nĩ mĩiyũro ya maĩ gĩthiĩ na mbere
na maria me ngathĩti-inĩ no ya The Standard. Mbeca nyingĩ mũno nĩ ihũthĩkĩte na thabarĩ cia abithaa anene a gĩthirikari. Mũgarũ na ũrĩa kwanerwo nĩ ũkũririkana twanerwo thabarĩ ici atĩ nĩ igũkorwo ikĩrũmbũiyo nĩgetha itigathiĩ na mbere na kuongerereka, no mũgarũ na ũguo thabarĩ ici nĩ gũkorwo ikoretwo ciongererekeire na ikongerereka na njĩra nene, na thabarĩ ici nĩ imeretie mabirioni ma mbeca o hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, mũingĩ wa kawaida ũkoretwo ũkĩinĩrwo nyĩmbo, ũkerwo maũndũ nĩ maritũ, mũingĩ wa bũrũri ũkoretwo ũkĩrwo wĩnyitie mũthiori, gũtirĩ na mbeca, no nginya magoti marĩhwo, no gũkoneka thabarĩ cio no gũthiĩ na mbere, irathiĩ na mbere na kuongerereka na ikameria mabirioni. Controller wa budget etagwo Margaret Nyakango rĩu nĩ aroiga ciringi makĩria ma birioni 18 nĩcio ihũthĩkĩte na thabarĩ icio. Gũdatarĩria harĩ mbeca icio ciringi birioni 12 ihũthĩkĩte na thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, na haha hena wongerereku wa ciringi birioni 4. Thabarĩ cia nja wa bũrũri wa Kenya onacio nĩ ciongererekete mũno na ikameria ciringi makĩria ma birioni 5. June 2023 thirikari nĩ yoigĩte atĩ kwĩna mwerekera mwerũ wĩgiĩ thabarĩ cia nja wa bũrũri wa Kenya hĩndĩ ĩrĩa thabarĩ ici irathio nĩ abithaa a gĩthirikari. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩragwo atĩ thabarĩ itabatiĩ gũkorwo igĩthio tondũ ti thabarĩ cia bata, ona nĩ kwĩragwo atĩ thabarĩ ithio nĩ abithaa tu arĩa magĩrĩire. He hĩndĩ thabarĩ ciathiagwo nĩ hakuhĩ andũ othe department-inĩ cia gĩthirikari, ona arĩa matarĩ wĩra wĩkĩene wa gũthiĩ kũruta, othe nĩ mathiaga thabarĩ nĩgetha mahũthĩre mbeca cia mũingĩ. Nĩ kwĩrĩtwo atĩ Minister agithie thabarĩ nigetha gũtikahũthĩrwo mbeca, agathiĩ na mũthabara kana delegation ya andũ ana peke yake, na ndagathiĩ makĩria ma thikũ 15 oro kuota. Ũguo nĩ kuuga tondũ mwaka wena kuota cigana ona, nĩ kuuga atĩ minister agithie oro mwaka ndagakorwo athiĩte makĩria ma thikũ 45. No maũndũ macio marĩ ma mĩario nekoneka yario mĩario mĩtheri. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ ona departments ta 35 cia gĩthirikari na ministry imwe ona igĩthiĩ thabarĩ rĩu matiraruta ndũmĩrĩri ta icio tũraigua nĩ andũ aigana megũthiĩ mathiĩ gwĩka atĩa. Ndũmĩrĩri ĩtirarutwo no thabarĩ maroya magathiĩ, mbeca ikamerio makĩria ma ciringi birioni 18. Rĩu ici nĩ imeretio nĩ thabarĩ ta icio ndakorwo ndagweta. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya The Standard. Bara njehu gatagatĩ ka Israeli na Hamas ici nĩ bara ikoretwo igĩthiĩ na mbere, no rĩu bara ici nĩ icoketie ithugunda rĩa kĩmabũrũri rĩa kuga atĩ andũ a Palestine nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩheo bũrũri wao. Slovenia nĩguo bũrũri wa ica ikuhĩ wa gũkũũrana bũrũri wa Palestine. Gaka nĩ kaũndũ karoneka nĩ gathiĩte mũgarũ na mabũrũri marĩa mangĩ ma Rũraya atĩ Palestine no magĩkorwo makĩheo bũrũri, no mabũrũri maingĩ ma Rũraya makoretwo makiuga atĩ angĩgĩkorwo Palestine nĩ bũrũri ũngĩgĩcoka gũtuĩka bũrũri kinyi, no kwambire kũgĩa na kĩndũ negotiated kana kaũndũ ka wĩiguano gatagatĩ ka mabũrũri maya na bũrũri wa Israel. Oho Spain, bũrũri wa Ireland na Norway nĩ ũraiga atĩ nĩ igũkũũrana bũrũri wa Palestine. Ũndũ ũyũ ũgacoka kũng'ũrĩkia bũrũri wa Israel mũno, kuga atĩ mabũrũri rĩu nĩ igana rĩmwe rĩa 46 thĩinĩ wa thĩ marĩa maroiga no makũũrane bũrũri ũyũ wa Palestine. Mabũrũri marĩa maregete gũkũũrana bũrũri wa Palestine nĩ hamwe na bũrũri wa America, Canada, Japan, South Korea, Australia na mabũrũri maingĩ kũrĩa Rũraya ona mo nĩ maroiga matingĩkũũrana bũrũri wa Palestine. No namba ĩno no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Kũrĩ mweri wa kana mwaka ũyũ America nĩ yahũthĩrĩre hinya wayo mũnene ũrĩa wĩtagwo wa veto power wa kũregana kana gwĩtĩkĩra. Nĩ maregire hinya, mahũthĩrire hinya ũyũ wao kũregana na rĩendekithia rĩrĩa rĩho, nĩ harĩ na rĩendekithia rĩa Palestine gũkorwo arĩ mũmemba wa UN. Ndeto ciambagĩrĩria ũguo ũgacoka ũkaigua rĩu bũrũri ũyũ nĩ ũgwĩcoka gũkũũranwo ta bũrũri kinyi. Israeli matienda kũigua ũguo, mena mang'ũrĩ moru mũno kũigua ndeto ĩno no ĩkinyanĩre. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Tũgĩcoka rũgano-inĩ rwa page 1, rĩu Raila Odinga nĩ anyitĩte mbaru mũtaratara wa ũgayania wa kĩgĩna na ũingĩ wa andũ, akoiga ũyũ ti ũndũ mũru ta ũrĩa andũ amwe makoretwo makĩhiũrania ndeto. Raila nĩ aroigire ũyũ nĩ ũndũ akoretwo akĩnyita mbaru kuma ona gatene, no aũnyitaga mbaru hĩndĩ ĩrĩa kwena BBI, na akoiga ona thaa ici ũguo gaka nĩ kaũndũ kagĩrĩru, na akoiga we ndaraiyũkia kĩũndũ gĩkĩ atĩ nĩgetha akorwo akĩheithia ngumo ya gĩsiasa. Ndeto ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrehete ũrugarĩ ica ikuhĩ o kuma hĩndĩ ĩrĩa yagwetirwo nĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua. Gachagua ona nĩ ũndũ wa kũgweta kaũndũ gaka nĩ akoretwo agĩũkĩrĩrwo nginya nĩ andũ a kuma gĩcigo-inĩ gĩake kĩa Mount Kenya. No rĩu Gachagua akacoka kũgĩa na mũgambo wa bata mũno wa kũmũnyita mbaru ndeto-inĩ ĩno harĩ mũgambo ũyũ wa Raila Odinga. No Gachagua we nĩ akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ atongoria kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ũndũ wa kũgweta ndeto ĩno toguo ndagweta, no nake agĩũkagĩrĩrwo nĩ aramacokeirie. Gachagua kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ mũthenya wa iyo nĩ aroigĩte mũndũ wothe wa Mount Kenya ũtarenda ndeto ya one man one shilling nĩ eyumĩrie wega atekwĩhitha oige na ĩrĩa andũ a Mount
Mount Kenya ndaramĩenda. Oho nĩ aroigĩte andũ arĩa matenda ndeto ya ũiguano wa kĩrĩma matige kwarĩria Rift Valley na matige kwarĩria Western. Mũndũ ũrĩa athondeke mũcemanio gĩcigo kĩa Mount Kenya okere andũ a Mount Kenya maitho-inĩ tũtirenda mũkorwo mwĩna ũiguano. No mũno Gachagua nĩ aroiga atĩ nĩ wega andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya o mũndũ orie mũtongoria wake harĩa arũgamĩire ũhoro ũyũ wĩgiĩ one man one shilling. Debate ĩno ĩgĩthiĩ na mbere nĩ ũkũririkana kamĩtĩ ya ũgai wa kĩgĩna kamĩtĩ ya CRA nĩ oigĩte atĩ ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ gagatika ũndũ kangĩhotekeka. Na gavana wa Uasin Gishu Jonathan Bii nĩ ũngĩ ũrokĩrĩra ndeto ĩno na njĩra nene mũno na akoiga ĩno nĩ ndeto ĩtangĩtĩkĩrĩka na akoria mũrĩmi wĩna mũgũnda mũnene we kũgunĩka atĩa kũngĩcoka gũtuĩka mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna toyo nĩ wakinyanĩra. Angĩ manegete mũtaratara ũyũ nĩ atongoria kuma mwena wa North Eastern na kũndũ kũngĩ kũrĩa kuonagwo ta gwĩkũmĩre kũndũ ta Isiolo, Turkana, Kajiado, Baringo, Lamu, mwena wa Narok, Tana River ciothe nĩ maregete na mendekithia maya ngĩrĩkia na marĩa megathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. O rĩngĩ ataaramu nĩ maroiga atĩ makambuni nĩ gũthira megũthira na mawĩra nĩ mekwaga mendekithia ma finance bill macoka gũtuĩka nĩ mahĩtũkio kũrĩa mbunge. Ona kambuni imwe rĩu nĩ iroiga nĩ ikwehera thoko-inĩ ya bũrũri wa Kenya magoti maya merũ mahĩtũkio. Na kambuni iria iroiga ũũ ti kambuni nini, rĩu nginyagia kambuni nene cia kĩmabũrũri nĩ ciambĩrĩirie kuga wĩra wa Kenya nĩ ũkũrema tayari wĩra ũkoretwo wĩ mũritũ. No kambuni ici nĩ iroiga wĩra rĩu ũyũ ũkũremagia biũ kũngĩgĩcoka gũtuĩka finance bill nĩ yahĩtũkio. Maya nĩ maũndũ mothe marĩa manengeretwo kamĩtĩ ya bunge ya kĩgĩna na maya nĩ maũndũ manengeretwo nĩ andũ kĩũmbe makanitha NGOs nginya ahũri a biacara nĩ meyumĩrĩtie gũkorwo makĩneana mateta mao kĩũria nĩ kana mateta maya nĩ megũgĩkorwo makĩamũkĩrwo. Magoti marĩa marehete ũrugarĩ mũno nĩ ta horo igoti rĩa ngari gĩkĩro gĩa 2.5% harĩ value, hena igoti rĩa VAT harĩ mũgate na ũtungata wa kĩbengi naguo kũratuĩka ũtungata wothe wa kĩmbeca ũtungata maya ma kĩbengi na ma kĩmbeca maya nĩ mekũgũthwo igoti rĩa excise rĩongereirwo kuma gĩkĩro gĩa 15 nginyagia 20%. Biri ĩno no ĩrarehe igoti rĩretwo rĩa eco-levy. Haha igoti rĩkũgathĩkĩrwo indo ta smartphones, diaper, taya cia raba cia nginya hurũbarũ nginya wheelchairs. Andũ arĩa makoragwo magĩthiĩ na tũkari nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo mena wathe ona no megũgĩkorwo me hatĩka-inĩ. TV na betri cia ngari icio ciothe. Ene iganda nĩ maroiga atĩ wĩra nĩ ũkũrema magoti maya magathĩkwo na no mahingire kana mabuta nĩ mawĩra. Kambuni nene ta kambuni ya EABL, Coca-Cola, Uber, Bolt, kambuni icio ciothe nĩ iroiga magoti maya mahĩtũkio wĩra nĩ ũkũrema. Imwe nĩ iroiga no ithamire bũrũri-inĩ wa Kenya. Kambuni ingĩ nĩ iroiga nĩ kũbuta na ikũbuta na mawĩra. Coca-Cola nĩ kũgũthwo igoti nene tondũ soda nyingĩ cia Coca-Cola ikoragwo irĩ mĩcuba-inĩ ya plastic. O kiro ya plastic ĩragũthwo igoti rĩrĩ rĩretwo rĩa eco-levy o kiro ciringi 150. O hĩndĩ ĩrĩa kambuni ta ĩno ya Coca-Cola no makoretwo makĩrĩha magoti mangĩ marĩa mothe nĩ kuongererwo mongereirwo. Oho biri ĩno nĩ ĩrarehe igoti rĩretwo significant economic presence tax. Rĩrĩ nĩ igoti rĩkũgũthwo gĩkĩro-inĩ gĩa 6% harĩ turnover. Na haha nĩho kambuni kuma nja wa bũrũri wa Kenya ta Uber na Bolt ĩroiga nĩ kũremwo kũrutĩra wĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. Reke nginye hau macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Michael Muchava